Aikoro nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Kiigunyi kia Wonjoria. Rĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ harĩa tũkoragwo tũkĩngũrĩka ngũthi cia Wonjoria. Ũndũ wothe mũnene kana mũnini wambagĩrĩrio hanini ũgathiĩ ũkũrĩte na ũgatuĩka wa kũgacĩra na ũgatuĩka wa gũtambũrĩka na njĩra ya mwanya. Nĩkĩo tũkũnengagĩra mwonjoria tũgũthoma maũndũ ma kĩwonjoria, tũkarora kuma harĩa ambĩrĩirie, ũrĩa akoretwo agĩkũra nginya hau akinyĩte, tũkathoma maũndũ merĩ kana matatũ. Ũmũthĩ nĩ ngũharĩirie mũgeni wakwa, wĩrorere ũgĩe na ũgĩ wa mwanya. O ta ũrĩa thabu njega ĩgeragio na mwaki, ũguo no taguo maita maingĩ thabarĩ ya kĩwonjoria ĩkoragwo na moritũ ngũrani marĩa matagiragia mũndũ akinyanĩre angĩaga gũte mwĩhoko. Thank you very much. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ tabarĩ-inĩ itũ mũthenya ũmũthĩ tũratungana Mukundi, na nĩwe mwambiriria wa kambuni ya Interior Concept, agĩtũihũrĩra ũhoro wĩgiĩ thabarĩ yake ya kĩwonjoria. O ta ũrĩa kwĩragwo atĩ ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, kũrĩ we ũtoĩ Interior Concept nĩa tũkũwambĩrĩria na kũmamenya. Ndageithia mwĩroreri wa TV ya Kameme harĩa hothe angĩkorwo arĩ, aretwo wĩtagwo Roja, ngoragwo Rongai kũndũ gwĩtagwo Interior Concept, Leisa Hill, opposite Leisa Hill School. Thondekaga barrels na gĩthũngũ na gĩkũyũ ciĩtagwo inandũ. Nyamũ ici tũthondekagĩra andũ a mĩkawa, andũ binafsi, andũ mangĩra kũiga mĩciĩ, na mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩmĩhũthĩra tarĩ handũ ha kũigĩrĩra kĩndũ. Mũthingi wa ũndũ nĩ wa bata na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhumo kĩaguo. Mukundi nĩ atũtarĩria kũrĩa rĩciria tarĩ rĩoimire. He hĩndĩ ndaigĩte kĩrabu gĩtagwo Dave's Corner Ngara, gĩcoka bara yathondekwo tũkĩhinga kĩrabu nĩguo ndathamĩire Rongai. Ndoka Rongai nĩ ndagĩire na challenge, ngĩiga bar 4. Thĩinĩ wa bar icio 4 ngĩona itirathiĩ wega tondũ gũkũ kwarĩ guoko gwakwa kwa ũmotho, guoko gwakwa kwa ũrĩo kwarĩ Nairobi. Ndakiri ũguo ngĩciria nĩkĩ gĩtakoragwo na andũ aingĩ, so ngĩũka na idea ya gũthondeka barrels, na ndambĩrĩirie mwaka wa 2013 guo ndambĩrĩirie. Thutha wa mĩaka 4 nĩguo ndambĩrĩirie kũgĩa na perfection, gũkorwo ngĩhota gũthondeka barrel ĩgwĩtĩkĩrĩka. Barrel yakwa ya mbere ndamĩendire ciringi 10,000, ngĩũka ũguo ngĩthondekaga nginya rĩu haha tũkinyĩte. Wĩra no mwene, Mukundi atũtarĩria kambuni yake ĩthondekaga indo cia mĩhĩrĩga ĩrĩkũ. Barrel nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ andũ maciendaga no wekĩre kĩndũ angĩenda. Tũhakaga nyamũ ĩtagwo resin, tũhakaga gũkũ igũrũ after perfect gũkũ igũrũ, kũhũra rada, gwĩka maũndũ macio marĩa magĩrĩire. He barrel cia metha, he barrel cia display, kĩndũ gĩkorwo na kĩndũ enda kũ display handũ, na nĩ kũrĩ barrel cia gũthiĩ maũndũ-inĩ ma occasion ta ũhiki, andũ marathiĩ gwĩka magongona kũndũ nja, kũndũ nyeki-inĩ, indo ta cocktail, tondũ nĩ ihũthĩkaga nĩ ũndũ wa andũ matikaraga kũrĩa gũtaikaragwo thĩ, na ruru maigĩrwo kĩrĩa marahũthĩra hau makorwo marũgamĩte, matikorwo makĩbatara ite. Rĩu nĩ tũkũthondeka cia gũkomborithia, kana mũndũ ũrĩkorwo wĩna ũhoti wa kũgũra tũkamwenderia. No tũtarĩrio indo iria mũhũthagĩra mũkĩruta wĩra wanyu na mũcirutaga kũ? Nyamũ ici cigwĩtwo barrel tũhũthagĩra na material cia mbaũ. Material cia mbaũ nĩ mĩtĩ yumaga gĩthaka-inĩ, he mahogany, hardwood. Nyamũ iria common tũhũthagĩra mbaũ ta ici nĩ pine, tũgacietera ciũme mĩeri 6, tũgacoka tũgacirenga, tũgacikũnja, ĩgakorwo ĩhuana ũũ. Ikinya gwa ikinya, Mukundi atũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa mahũthagĩra gũthondeka indo ciao. Barrel kuma kĩambĩrĩria yambagĩrĩria na rũbaũ. Mbaũ ici cia mũthemba ũyũ cigathiĩ macini-inĩ, tũgacoka tũgacitunga, gũtunga igakorwo ĩhuana ũũ. Gũkũ nĩguo gũtunga kwa rũbaũ rũrũ. Rũgacoka rũgatiritwo, tũrũtiritira na chemical nĩgetha rwĩhace, ũkehaca ũguo. Rĩu rũbaũ rũrũ rwoima haha, rũcokaga rũgoka haha, ũkohwo haha, hengero 2. Ĩno ĩtagwo hengero ta ya mwatu, nayo nĩ hengero. Gakũnjwo ũguo, kanyitithanio na ngamu, ĩgacoka rĩu ĩkahũrwo
igasumuthano ikahurwo musasa nigetha ituike barrel yarikia hau ni cokaga riu igekirwo cuma haha o tore wona barrel iria ingi thiini wa internet igekirwo cuma wenda cuma ithatu wenda igiri thutha wa uguo mundu akienda nyamu barrel ikorwo branded ni brandagwo kuringana na uria kwenda eko ni ritwa ria wira uria araruta agire ikirwo muthemba wa njohi tuikaga uguo Kiejegwo uria mwene oiga amo mabata makoragwo mari ngurani ungienda guthondekirwo kindu kuringana na itanya riaku niguo Mukundi aroiga ithu tuthondekaga kindu giothe barrel ona ngire ya muthemba uriku ni tuthondekaga ona andu aingi mathia internet ni makaruta magaturehere itiganite neno haingi ikoragwo na mirango ta ndiro haingi ikoragwo cia gwikira ice tutwikagia guku iguru ni cia miriga maingi Ondu ni uri aria ukoragwo urongoreirie customers anyu nia aguri a barrel makoragwo muno ni andu a mikawa andu makovetwo magwikithia ta maguthondeka mohiki mokaga magacioya magacikombora na aria angi makagura no muno ni twendagia indo citu muno online na thoko itu i Kenya Tanganyika na Uganda ikeno kia Wonjoria ni kuongerera ahuthiri a indo ciake muhuthagira njira iriku kwendia indo cianyu tukeragia kugera mutandao-ini wa Facebook ORX ruturete guthie ngatheti-ini na neturaciragia gutangatha radio-ini TV-ini ta Kameme o njira muthemba ucio gutire kindu gitari thogora wakio indo ciao mendagia u barrel yambagiria 25,000 yatuika customized tuthia nginya 45,000 kuringana na mabataro ma o mundu o mundu o ta uria twi wega ati kiara kimwe gitiuraga nda no tutarie kambuni yanyu yandikite andu aigana barrel rumwe nigetha irike kuma kiambiriria nginya itikirite ni muguri ikoragwo ikerete moko-ini ma andu 12 kuma ruvau guthie nginya kurikia kuhaka na gwika branding tuthagira andu 12 kundu kurakura gutiega mathina makuo Mukundi atutariria maria anatungana namo akionjorithia mathina maria tuonaga guku kana thiini wa wira uyu ni mbao kwaga ringi kuma na ihenya ringi ni gukorwo na order nyingi tugakorwo mbao ti nyumu na customer arenda gukua indo ciake riu tutingiamba kumwakira no mwaka mbao ikare mieri 6 yume koguo tuprifaga gukorwo twina mundu angituhe order kavere nigetha tukorwo twina material cikorwo ci nyumu no riu tuhotete gukorwo twakite mbao nyingi cietereirie aguri ikeno kia Mukundi ni wira muiganu wa gukumenyithia ati biashara yake ni murehagira umithio munene reke njuge barrel ni my passion nicio ngoragwo ni undu uria nyendeka gwika ona nditoro ni ngeragia guthondeka ingi njega gukira iria ndirathondekete ira koguo thiaga ngiukana na maundu mageni kugeria gukenia muguri matanya ma Mukundi ma miaka iguka nimo maya miaka iyo iguka aria ndorete ndirenda gukorwo ngithondeka barrel nyingi na ndiciendie raithi nigetha cikinyire mundu wothe akorwo na barrel tondu ni andu ingi ni maciendaga no kuringana wira uria tucirutagira makaremwo ringi ni kwa afford no nyende gukorwo ngithondeka barrel nyingi because the more uria ngithondeka nyingi no nyendie raithi kuri wewe biacara-ini na we ungienda kuingira biacara maya nimo motaro ma Mukundi no ndimwire ati biacara ni gweterera ndakanoge toguo waigua ndambiririe mwaka wa 2013 na nginya haha ndi na bado no ndigitie kundu kungi nguthie koguo ndahingire mawira mangi ngiconcentrate na wira wa barrel koguo uraingira mundu mwonjoria wothe ni ikare hau ari eterere na muthenya wake ni ugukinya undu no uria utari mwambiririe kinyuki kinya ria mbere na urumirire kiroto giaku mundu wina maitho nderagwo wirorere mundu wina matu nderagwo thikiririe ni weiguira no wathoma maundu ngurani na ni njui ndunaka undu weyandikira gagiguteithiriria guthi na mbere ukoro kionjoria geturoge mwana uria ungi turore uge wa umuthi
Gitaro kia Afrika gikoragwo na gicunjĩ kia 60% kia migunda ĩrĩa ĩtarĩ mĩrĩme, ũndũ ũrĩa ũngĩthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra maingĩ. Gatagati ka rĩu na mwaka wa 2020, gitaro gĩkĩ kĩna ũhoti wa gũthondeka mawĩra milioni 8. Mũndũ wĩkagĩra kĩo thĩinĩ wa wĩra wake ndagakũgacĩra. Mũndũ ũkagĩra tene niwe ũthiaga gĩthima-inĩ na akanyua maĩ marĩa matheru. Na nĩkĩo tũthiaga na mbere tũkĩonia mĩeke ya kĩwonjoria. Angĩkorwo hena ũndũ ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria, no twandĩkĩre thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, o ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia Wonjoria. Ona thubu nĩ homokagwo, gĩtamba tũkĩrio hanini, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.